Njĩra njigue. Njĩra njigue. Njĩra njigue. Njĩra njigue. Nĩ njĩra njigue. Hama rĩtwa nĩ Jesse wa Mũturi kana Director Douglas. Kuma gũkũ kwa Njĩra Njigue TV. Tũgakũnyita ũgeni mwĩroreri witũ. Tugaga o mũthenya gwakĩa nĩ ikereka rĩa rũhĩa atĩ Ngai ndĩrarĩkia ũndũ ũrĩa mwega atanyĩte igũrũ ritũ, mũtũrĩre itũ. Tũgagĩcokia ngatho hĩndĩ ciothe tugaga nĩ thayũ. Ũmũthĩ twĩna ũ gũkũ? Nani ngagĩtwo Mũnio wa Mwangi. Nĩ thayũ. Nĩ kĩroko kĩega. Tũka kũrora ngathĩti ici na ũhoro ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Ĩĩ nĩ tũkĩũhĩganie tũmenye bũrũri ũgĩikaire atĩa. Yes. Ya. Ngagĩkorwo na ngathĩti ya Daily Nation. Na he matemo ma mohoro. Page yakwa ya mbere rĩ, yagĩkorwo ĩkiuga why Ruto Uhuru are closing ranks, eh? Hagĩkorwo na ũndũ ũngĩ hau kĩanda wandĩkĩtwo IEBC row, who's fooling whom? Ũrona? Ĩĩ. Alafu hena kaũndũ kangĩ kaugaga MCA county officials gobble over 1 billion shillings on trips in 4 months. Ya ya ya. Mwena waku atĩa? Niĩ nani ndĩna ngathĩti ya The Standards ya mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Ngathĩti ya The Standard ũhoro ũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ kana yũkĩrĩire mũkonde mũno nĩ ũhoro wa page ĩno ya mbere nĩ Secret of Ruto Uhuru meeting. Yes. Kwarĩ na mũcemanio wa hitho kũrĩa Icaweri Gatũndũ. Ũhoro ũcio nĩ tũkũrora na ũrikĩru page-inĩ ya kana. Ũhoro ũrĩa ũngĩ wĩkĩrĩirwo mũno naguo nĩ ũyũ wa Wanjigi urges poor Kenyans. Reject high taxes. So Wanjigi, the sub, ni Safina? Safina Party. Yeah, yeah, yeah. Is urging Kenyans not to pay taxes. Ati maherithie thirikari ĩno ĩrĩ. Ũhoro ũcio nĩ tũkũrora naguo ũrikĩire page ya 7. Mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka. Yes. Nake nĩ augĩte ndakablamwo. Don't blame me. Kalonzo says of IEBC panel delays. Yes. Ĩyo nayo nĩ page ya 8. Nake mũthuri tũkĩthiĩ kũrĩkĩrĩria kũrĩa rĩ, tũtigũkĩrora ũhoro wa mathako. Nick Mwenda ndĩraigua ta arainũkire. Nĩguo. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Hussein rĩ, what awaits Hussein at Kadanda? Na nĩ tũkũrora page-inĩ ya 39. Yes. Yeah. Nice. Kwenda ũndũ arĩa ũhoro nĩ kwanza ũcio wa kĩrĩa. He ũhoro ũragĩgũtha mĩtambo mũno, wa Ruto na Uhuru. Ĩĩ, ũhoro ũyũ wa Icaweri. Ũhoro wa Icaweri atĩ president nĩ arathire kuona ũrĩa wamũnengerire gĩtĩ. Na ndanathiĩ na andũ aingĩ, nĩ ta ũrarĩ mũcemanio wa thiri. Ĩĩ, wa hitho. Gũtirarĩ nginya the convoy na the hooting. Marahĩtũkia, arathiĩ kũrĩa kwao mũciĩ. Rĩu rĩ, ũrona atĩa hau? No tũtware deep kana ũkuona atĩa? Ũhoro ũyũ Tondũ nĩ haha mũrikĩru tondũ ndarora rĩ, rĩ, tondũ haha marauga atĩ insider suggest that the visit was part of a larger strategy by the president to mend fences with the influential mountain community and address the growing dissatisfaction in his base exhibited by Gachagua ouster. No ũrikĩre kidogo. Ngauga atĩrĩrĩ, mareciria atĩrĩrĩ, insiders marauga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa Ruto gũthiĩ gũkĩona Uhuru, nĩ kũgeria gũthondeka, Gũthondeka relationship yake na andũ a mountain, nĩyo ĩtagwo Mlima. Nĩyo ĩyo. Na ũmenya rĩu nĩ kũragĩtuĩka after akĩruta Mr. Riggy G. Nĩ ahutirie Mlima. Nĩ ahutirie. Rĩu atĩ kũratuĩka nĩ ta, insiders marauga nĩ ta gũkoretwo na kaũndũ kau ga kũgeria kũ mend fences. Nĩo mareta mending fences. Nĩ ta kuohania harĩa gĩthũkĩtie. Ũkonga atĩa hau? Rĩu niĩ rĩ, reke ona ndĩtĩrithie na ngathĩti yakwa ya The Standard. Yes. Page-inĩ ya kana rĩ, behind closed doors inside Uhuru Ruto Power Talk. Yes. This was the second time, nĩrĩo rita rĩa kerĩ kuma rĩrĩa gĩthurano gĩa 2022 gĩekirwo, Uhuru na Ruto macemania. Yes. Rĩa mbere ndũrakĩririkana nĩ kũrĩa Kũrĩa, kũrĩa, kwarĩ Embu. Embu. Ĩĩ, Embu, ĩ? kwarĩ Embu. Yes. Na rĩo rita rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ. So the sources described the meeting as another handshake like agreement. Okay. Arrangement. Okay. Kũragĩtuĩka President Ruto rĩ, kwahota gũtuĩka nginya kwĩna reshuffle ya cabinet secretaries. Yes. Na allies a Uhuru. Gũgakĩgwetwo mũndũ ta Mutahi Kagwe Mũhatai ũrĩa warĩ the wa former health. CS wa Wa- kũrĩa health. Ĩĩ. Kũrĩ kaũndũ by the way augaga mũno karĩa, "If you treat this No, normally, normally, it is it will substitute abnormally. Normally. Nĩ COVID Nĩ aragĩrĩria COVID hĩndĩ ĩyo. aragĩrĩria ũhoro Arĩ wa- mũthuri mwega. Mũthuri mwega mũno. Thauti Ndonaga ĩyo. okaga kĩrĩa gũthoma, ĩtagwo atĩa? Ũrĩa kũrathiĩ na mbere, updates. Ah, ngathiĩ kochi tarĩ ũndũ Also. mwega. Also. Ĩĩ, also. Mũthuri wega ahota gũconsider kana mũthuri ũgwĩtwo Ndĩritũ Mũrĩithi. Nĩguo. Ũcio nĩ the former Laikipia governor. Ahota kũ absorb tondũ ũmenye gĩtĩ kĩa interior cabinet secretary gĩtirĩ gĩatuĩka, gĩtirĩ kĩona Kuma ũrĩa Ĩĩ, aingĩra. Acting ũrĩa nĩwe ũtuĩkĩte acting the prime minister. Ũbaithe akoragwo arĩ prime minister. Oh, Mudavadi. Aca. Ma DVD. Ti prime minister. Prime minister. Cabinet something. Prime Cabinet prime secretary minister. something. No, you cannot be a cabinet prime minister. Ĩĩ, prefect wa prime minister Rĩu etagwo atĩa? Ah. Aya, rĩu ũcio rĩ, mũthuri ũrĩ hau, athuri acio erĩ mahota kuoya itĩ icio tondũ ona ũndũ ũngĩ mũrariganĩrwo nĩ atĩ mũrima nĩ mũhutie o ũguo ũrauga na no nginya ũrĩa arore. Agerie kũrora. Agerie kũiganania, ende kana age kwenda, atĩ nĩ atĩ No rĩu ĩ reality ĩrĩa ĩrĩho nĩ arabatara kĩrĩma. No ndaigua makiugaga ũhoro wa 42 against 1 anga kĩ. Na ũkĩmenya nĩ achomete mwena wa Riggy G na Riggy G ground biũ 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 tũngĩtĩkĩranio nĩ shiftĩte. Na mũthuri ũgwĩtwo Riggy G nĩ erĩga kwanĩrĩra akauga January nĩ akuga mũrũgamo wake na nĩ akũhe andũ direction. Direction which I don't know if it will be impactful, no nĩ twetereire ona ithuĩ tuone. Tũigue ũrĩa January gũgũthiĩ. ĩkĩrĩ kũraihu, twĩ mweri wa Ah, twĩ Dithemba. Dithemba, koguo no mweri ũyũ ũngĩ. Nĩ ĩtigĩtio hanini mũno. Tigĩtio ha nyeni na marigũ. Ũhoro ũcio tũkorwo tũkĩũrana. O twĩ hau rĩ, he excerpt ndona haha ĩ, na nĩguo niĩ ũteti nĩwamenya rĩmwe ndimenyaga ũrĩa no ngĩreciririe atĩ Uhuru na Ruto no makorwo magĩikarania hamwe. Hey. Kaũndũ kau gũtirĩ mũndũ ũngĩreciririe nĩguo. Nĩkĩo ndona excerpt ĩngĩ haha ĩ, ĩkwandĩkĩtwo nĩ Macharia Gaitho na nĩyo ndĩretha tondũ ndĩrona ta ingĩtwarana gwatuĩka atĩrĩrĩ, o ngĩmĩethaga gwatuĩka Okiya Omtata. Okiya Omtata nĩ onanĩtie rĩu biũ interest yake ya gũkorwo akĩenda gĩtĩ. Angĩkorwo ballot-inĩ. Ĩĩ, angĩkorwo ballot-inĩ. Ah, Nĩwamĩona? Ingĩamĩona nĩ ingĩathoma wega. No ĩ haha, ĩ haha. Nĩ arakorwo akĩonania interest ya kwenda gĩtĩ kĩu. Rĩu tiho ndĩrakĩũragia atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe nĩ ta ndakaga, no nĩ ngũkorwo ngĩmĩona maũndũ macio mothe rĩ, ũteti ũyũ rĩ, ũũ ũrathiĩ na mbere rĩ, ah, ndĩrona tarĩ ithuĩ rĩmwe tũgũtigwo hau gatagatĩ tondũ rĩmwe nĩ mũrakĩrũire mũno kwagagĩtuĩka ũũ tũkwenda gũgĩcokia anga Uhuru arĩ mwega anga kĩ, arabu nĩyo kĩndũ kĩrahana tarĩ handshake. Ndĩrona andũ aya tarĩ ithuĩ tũrangagĩrĩrio thĩ. Reke ngwĩre, hĩndĩ ciothe Wanjikũ rĩ, Wanjikũ ahũthagĩrwo ũrĩa makwenda. Ũrĩa mekwenda. No kaũndũ kamwe ndĩmaririkanie, kwĩ hĩndĩ ĩgakinya ĩ, njuge ta Mũigai wa Njoroge wagio auge ndakagio rĩngĩ. Nĩma. Wanjikũ nake auge ona by the way nĩ ndĩraugĩte rĩngĩ rĩtwa rĩu nĩ mahũthagĩra ũru. Ĩĩ, nĩ ũraugĩte, nĩ ũraugĩte na wĩna ũritũ mũingĩ mũno. Hĩndĩ nĩ augĩte ũndũ na ũritũ tondũ tondũ nginya ndakiugire rĩtwa rĩa rĩa maitũ nĩrĩo rĩu. Nĩrĩo rĩu. Andũ aya rĩ, kwĩ hĩndĩ gũgakinya tũmere atĩrĩrĩ, na nĩ hara na by the way ona mabatiĩ gũthoma na kaũndũ karĩa karaumĩrĩte ka Gen Z revolution, mamenye atĩ ti kũũthũ na kwa shift nĩ kwa shift. Kwa shift nĩ kwa shift. Na kwa runda nĩ kwa runda. Ũmenye nginya andũ nĩ maugĩte nĩ macoete makauga mwaka ũcio wa gĩthurano ũrĩa nyonire nginya nĩ mambĩtie countdown ati they are remaining 9 Nine. 957 or what. 70 something. Tũkũrora days to election. Gen Z yaugĩte nginya ibandĩ nĩ ikahitha kana kĩ. Koguo no mabange wĩra wao ũrĩa marabanga. Gũbanga wĩra. Itũbangagĩrwo gũkũ gathuri. Rĩu rĩ, ngona opinion poll ĩyo, ngona opinion ĩyo ĩ page-inĩ ya 15, nĩyo yugĩte atĩrĩrĩ, outsider, nĩwona magĩkĩra in quote, "Outsider Omtata could back trend." Nĩũrona? Arabu gũgatuĩka atĩ Macharia Gaitho akauga atĩrĩrĩ, Gen Zs may have been forced off the streets, but they have been running guerrilla campaigns on other platforms that the authorities have been unable to stifle. Gũgagĩtuĩka atĩ no makorwo nĩ marutire Gen Z streets-inĩ. Nĩũrona? Magĩkĩmaruta, magĩkĩoya arĩa moire, tondũ he amwe nginya ũrona nĩ marakĩgeithania na na thirikari rĩu. Me thirikari-inĩ. Me thirikari-inĩ thĩiniĩ. They Gũtiagaga kissed their gũtiagaga ass. anyway. No the larger percentage ya andũ acio rĩ, arĩa magĩtigarĩrĩire gũkũ nja rĩ, bado matirĩ marakorwo me satisfied na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. No okorwo matirĩ satisfied na maũndũ macio rĩ, onao nĩ metereire gũkaruta mũrũgamo wao. Koguo Na nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ biũ, tondũ kũratuĩka koguo na mũrũgamo wa wona mũtongoria wa bũrũri athiĩ kuona ũrĩa warĩ ho, na gũgĩtuĩke nĩ amuona, nĩ makĩaranĩria, no tuge atĩrĩrĩ, ũcio tiguo mũico wa maũndũ, ũcio tiguo mũico atĩ rĩu atĩ nĩ agĩ shift kĩrĩma gĩothe nĩ gĩagĩcoka mwena wa thirikari. Ndikuona ũguo tarĩ guo. Reke ngwĩre nĩgetha tũnyitithanie rũgano rũu. Tũngĩthiĩ page-inĩ ya gatandatũ rĩ, also a national interest issue, how state is using NIS to gauge public opinion. Rĩu ũmenye director kĩrĩa wa NIS ithe ndũkĩmũĩ? Etagwo atĩa? Nĩ ũyũ mu Mupolana. Ĩtiguo etagwo? Nurdin Ai, Haji. Nurdin Haji. Yes, that's So, the name. Yes. The government nĩ notĩte kwĩna shift ya ground biũ na ngamaga accept reality. So I think this government genuinely want to fix their mess. They know things have been tough and off the track, and they want to get people's opinion on their mad thing. So the poll is about issues that dominate Kenya's lives, such as cost of living and healthcare. An officer who is involved in the survey says they have mostly receiving negative response. Umenye wakorwo wauga kaundu ga bata muno. Nĩtũra andũ aya nĩtũmamakĩte nile nimekumark, but we sitakunini, we nimekumark tu, kabla hata ni hit and run. Nĩma. Ũmenye ĩno thirikari yo yenyewe ngona nĩ ĩkinyĩte handũ, tondũ ũmenye nona kaũndũ nginya ta ka affordable housing, kaũndũ kau nĩ kũringĩrĩria maringĩrĩirie andũ. Ona Gachagua nĩ erĩga kuga atĩrĩrĩ, take maikanirie igũrũ nĩ Atĩ ũndũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, tondũ aramwĩra nyamũ ĩno ngiraũndi ona ndĩramĩenda, ona ndĩranyita nĩkĩ kĩu ũrauga. No nake agĩteterithia akiuga atĩa? Akiuga Nĩ ara we ndawa tulia, ĩno nĩ no nginya njũĩ. mũnyue. No nginya mũnyue, mwende Ona irĩ ndũrũ. mũtikende, ona ĩrĩ Rĩu rĩ, nacio nao rĩ, mathiĩ na mbere oro ũguo ĩ. Wanjikũ aya marona marĩ wajinga rĩ, rĩu nĩ ohĩgĩte. No ngwĩciria ngũ hope na nga hope against ũrĩa ũguga, hope against hope, that maũndũ macio mothe nĩ magatuĩka kũhĩtũka, tondũ wa rĩrĩ, ndiũĩ gũkinyaga gwakinya hĩndĩ ya ithurano, ndiũĩ meciria ma andũ mathiaga kũ. Tũrigana, we forget very fast, very by the very way. Fast. Nĩ tũriganagĩrwo very fast, na ndiũĩ nĩkĩ. Ndiũĩ ka nĩ ũgakĩriganĩrwo we. Ah, no hinya, no reke njuge ona mũndũ, andũ aingĩ ona kĩrĩa gĩtũmaga mariganĩrwo rĩ, nona kaũndũ wĩrĩga kuga ka sympathy Sympathy. Na gũ play victim. Na gũ play victim. Mũndũ ũrĩa ũkahota kũruta kaũndũ kau wega wega 2027, tondũ ta rĩu nona ona ũrĩa no uge mũndũ ũcio nĩ angiire mũno mĩaka 2 ndiahotire kũruta wĩra. Nĩekuga ũguo, nĩekuga ũguo. Ĩni. Nĩekuga ũguo, tondũ onawe nĩ ũrona, I'm sorry, this is my opinion, ona thaa ciothe kumĩra rĩ, no kumĩra kumĩra nĩ kumĩra araumĩra kũrĩa kwĩna kaũndũ kũgeria kũ explain too much, ũkiuga niĩ ndarĩ thirikari-inĩ, nĩ twagire kũiguana, of which aya othe nĩ ateti, tondũ ũhoro ũcio ũrahapenire niĩ ndireciiragia kaũndũ ta kau no goke. Ndiona ndonaga ta the current president te kichwa ngumu, ndionaga ta angĩtĩkĩra gwĩka atĩ, ndionaga ta angĩthiĩ gwĩka kaũndũ Alafu ta ona niĩ nona maũndũ marĩa maingĩ mahanĩkĩte thirikari ĩno, very unpredictable, tondũ nona kageri karĩa agereirio, agererio ũyũ maita merĩ mako, alafu mũrũ wa brother nake atĩ augage you are Christian, matiandĩkanĩire. Matiandĩkanĩire ngirimiti. Nĩkĩo Rĩu ngwĩra ĩtagwo ona ngirimiti. mũtumia gathuri rĩ, angoka agĩra o kĩrĩa tũcemanie kamakisi ka serious. Tondũ ko acio a Christian nĩguo maragĩka rĩ. Ĩĩ, nĩma, we. Ĩĩ, we. We, Nĩ ũhinga mũtheri na nĩ ũhinga ĩni. nĩ ũkũnyitana. Gũkũnyitana kidogo. Ĩni. Wĩna ũhoro ũngĩ hau? Ĩni, ĩno ĩgagĩkorwo ĩ wiki ĩrĩa Raila Amolo Odinga egũkorwo, it's a decisive week basically. Ũhoro ũcio naguo twĩ naguo page-inĩ ya gatandatũ. Ũgakorwo ĩno nĩyo wiki ĩrĩa tũramenya ka nĩ ekuoya gĩtĩ ka gĩtikũingĩra. Ĩni. No, bado harĩa ũguo ũhoro wa IEBC nĩ ũragĩkorwo ũkĩrehe stofahamu nyingĩ mũno. Tondũ bado bado IEBC ndĩrĩ ĩrabomwo. Ona tũngĩthiĩ gĩthurano thaa icio ngarigwo mũno ũrĩa kũngĩthiĩ. Gwathũka mũno. Kohoro-inĩ kangĩ ndĩnako haha rĩ, in terms of national news, nĩ ũraigua mũndũ wĩtagwo Kamlesh Pattni. Nĩũraigua Kamlesh Pattni? Ĩ. Yes. Ngwambĩte kũhanga. Kamlesh Pattni loses assets of a gold scam. We. Athuri gaka. Athuri gaka karĩ ũhoro we. Athuri gaka we karĩ ũhoro tondũ wa rĩrĩ. Kamlesh Pattni nĩ arĩ akorwo na scandal ĩngĩ Kenya nditũ mũno. Nditũ mũno. Anga ĩtagwo Golden Bag. Ya tene. Ya tene. Hĩndĩ ĩyo nĩyo ndaiguaga marĩtwa make Atĩ Golden Bag. Golden Bag. Golden Bag. Eurobond. Kakĩ. Eurobond. Ndiũĩ kana nĩ arĩ involved ya Eurobond. No, No kwarĩ no o nĩ njũĩ kahinda no, kĩu no we. nĩ njũĩ Golden Bag. Ĩĩ. Nĩ gathuri we nĩ kamũhĩndĩ keho kangũri mũno. Rĩu ĩ kwagĩtuĩka haha makauga US and UK government sanctions Pattni close associate and firms of a scam in Zimbabwe. Kena gold scam in Zimbabwe. Na gathuri gaka no menya nĩ gacenjetie gagatuĩka pastor. Ona thaa ici anga no Ngĩkona by the mũhunjia. way, niĩ ona ngĩkamenya rĩa mbere rĩ, Ĩ, karĩ kanitha-inĩ ndakaonete o ndeto icio cia makanitha kĩ atĩ anga nĩ gũteithia. Alafu nĩ tele evangelist atĩ ti o ũguo nĩ PR ĩmwe yarĩ nene mũno. PR njũru nditũ. Na ũmenye kwanza atuĩkĩte agacenjia. No rĩtwa rĩake Kamlesh Pattni. Kĩrĩa kĩao gĩtikoragwo gĩ Christians. Ndini yao ti ya Christians. Nĩ Koguo ĩ, matihoyaga ng'ombe. Kana Ĩ, ndũngiuga ũguo. Ngwĩciria. Ithe ti wa kũrĩa kĩrĩa? India. Tario Patel, ũrĩa maragia, Patel. Patel, Ah, wana Patel. Patel, Patel, yo, yo. Njoroge unafanya Njoroge wewe unasumbua hapa unafanya kwa hivi. nini? Mimi napiga wewe kofi. Ati ũngiuna gĩkombe kĩa mũhĩndĩ we kĩruta wĩra. Wewe kesha punja. Wewe umepunja hiyo nalipa. Unalipa. Nakata wewe mshahara. Ũguo maugaga. Anyway. Kamũndũ gaka rĩ, nĩ gagĩkire PR ĩyo na thaa ici nĩũrona no karabuatwo nĩ mascandal. Tondũ nĩ kamũndũ kamwe corrupt mũno. Ingĩũrio if I was to name the most corrupt person I know. Nĩko kau. Na kamũndũ kau no nginya, nĩ ndirĩ ndakona atĩ kuma thĩ nginya igũrũ. No nginya akorwo nĩ tũmũndũ tũtũ tũkuhĩ. Aca hau nĩ watũingĩrĩra. Ai. Rĩu rĩ, Ĩhĩ, hau we. watemweherera mbere ya rũhiũ. Atĩ nĩ ndamũingĩrĩra. Rĩu ona Aca, Kamlesh nĩ mũraihu kũngĩra. Kamlesh Pattni nĩ njũĩ. I can bet. I can bet nĩ karaihu kũngĩra. Tiga kwanza no menya nĩ nono Nĩ fupi kanono, round. ĩĩ. No Nĩ nĩ konago maita maingĩ magoti-inĩ, Ĩni. ũguo Ĩĩ, gagĩciria. getuĩte Maranga ũũ. karĩkũ, ĩĩ. No andũ akuhĩ nĩ moingĩrĩrwo no hatikĩrĩ na thĩna. Haya. Anga ti Niĩ ũndũ. rĩ, niĩ rĩ, ũcio ndigũtindanĩrĩra nake, mũndũ nĩ athondeke mbeca na njĩra iria Na njĩra akũhota. iria ekũhota. Tondũ rĩrĩ, waiguire mũkĩrĩa akiuga atĩ kĩrĩa matige kũiya birioni igĩrĩ methe ũrĩa mekuiya ĩrĩ rĩmwe. Koguo ona tũtinde tũkĩrora gathuri kau rĩ, kwĩna aingĩ mũno. Niĩ reke njoke kũrĩ kũ-inject kũrĩ ma MP. Macokerie. Wathiĩ page-inĩ ya kenda rĩ, ai, ngathĩti ĩrĩ ha ĩkangenia mũno. Atĩ MPs with a voice in public but muted in parliament. Woo. Waigua? Nĩ akiri. 19 MPs in the National Assembly and 3 senators have remained silent during debates. Their silence is ironic when con ke tũrore ũhoro ũcio. Aya no nginya tũ inject. So the silence is ironic when contrasted with pressing challenges with their constituents face. Ũyũ ona ndigũtinda ngĩthoma. No nĩ ngũmĩhĩtũkĩire. Ngona magwetete among these silent MPs are notable figures like Oscar Sudi wa Kapsaret. Ũcio no gũkũ harambee-inĩ kũu. Ĩĩ, akiugaga thirikari ĩno ũrĩa ĩgwĩka, ũrĩa twĩkĩte, ũrĩa nũ ũtararuta wĩra. Mũndũ ũcio ndirĩ ndaigua arũgamĩte mbunge. Gũ-construct Nĩma. kana gũ-contribute Nĩma. harĩ ũndũ wa national Nĩma. interest. Nĩma. No hĩndĩ ciothe ũrĩmũigua gũkũ papapapa na tũchopa gũkũ haha na harĩa. Na nĩwe ũkĩmenyaga rĩu mũno ũrĩa gũgũthiĩ na ũrĩa gũgũikara na nũ ũgũbutwo, nũ ũkũinũkĩra, nũ ũtakũinũkio. Rĩu tũthuri ta tũtũ tũbatiĩ kũinũkio early morning, tene mũno, thinacara. Ũcio kĩroko gwakĩa. Ĩni. Onokorwo ti ithuĩ tũkauga no Wanjikũ, rorai andũ aya. No Wanjikũ. Kwĩna mũthuri ũgwĩtwo George Landwa wa Makandara and Irene Njoki wa Bahati. Haya. So this MP is known Bahati ya for the, yako ya Naikuru yako. Ĩno adiũ nĩ yako. Sawa. So these MPs, known for their outspoken nature in public, have failed to engage in parliament debates, which form a key part of their mandate. Others include Mathias Dobi wa Kuria West, Paul Abor wa Rongo. They represent constituencies grappling with urgent issues like youth unemployment, poverty, and inadequate social amenities or services. Senators nao nĩ agwete haha. Kũrĩ mmoja hahoretwo Issa Mboy wa kũrĩa Kwale na Betty Batuli na Shakira Mohammed. So these are both nominated senators. Their silence sharply contrast with their active legislative contribution of peers like Samson Cherargei. Cherargei no igua ũrĩa asplitaga knowledge na kĩrĩa kũ. Onokorwo nĩ arendete kũrehe kanyamũ ka ũrimũ atĩ anga tuongerere term ya presidency. Kwanza ati to Atĩ 7 to years. 7 years. Ũndũ ũcio is dumb. Onabatiĩ kũnyihio. Ũcio nĩ akĩga. Kũmata. Kũmata. No tukiuge atĩ and Eddie Okech wa kũrĩa Migori. Acio nĩ andũ arĩa amwe makoragwo marĩ active mũno. Andũ aya ona kĩrĩa ndigagwo nĩ rĩrĩ, ta rĩu ona ũgĩthikĩrĩria rĩ, mũndũ ta ũyũ nĩ mũndũ wa ta tũcoke ha Oscar Sudi. Oscar Sudi nĩ mũndũ wa ũrũgamaga mũingĩ-inĩ akera andũ live live, one on one, ati ndakinyĩra augaga six anga kĩ, atĩ hiyo kizungu mingi anga kĩ, bora mbeca mũhuko. Bora be. Na andũ acio nĩo twĩhokete atĩ Nĩo magũthiĩ mwĩhokete. kũrĩa matũtetere macaini baithe. Ona ngĩrora rĩ, tũgĩka history rĩ, wonaga kũrĩ process ya kũhĩtũkia watho, anga kĩ ya first reading, second reading, kĩ nginya gũthomwo kũ. Aya nĩ arĩa rĩrĩ metagĩrĩra tuge ta kũhagũrwo kũu kwa Rigathĩ. Makuga ĩ. Oscar Sudi, yes. No matiũĩ ũndũ Matiũĩ ũngĩ. Ũndũ ũngĩ. Macoka mateng'ere hau ũguo mathiĩ kĩrĩa, mathiĩ State House merwo ũrĩa magũbanga thirikari. Andũ aya mabatiĩ mainũkio tene. Nĩma. Tũgũthiĩ tũrũngĩte ĩno ma maũndũ ma thirikari ĩno Nĩguo. Na ihenya na ihenya. Rĩu rĩ, tũkinyĩte hau rĩ, kũrĩ kaũndũ ngwendaga kũnyitithania na kau. Nĩ ndiũĩ andũ aya kana nĩ kũrogwo marogagwo, anga onao matuonaga blurry bu. Biũ. Ũngĩhĩtũka page yuma haha ya 7, kũrĩ mũthuri wĩtagwo Wanjigi. Mũthuri ũyũ ngorwo ndĩmũhete itĩo Biũ. mũno Jimmy wa mũno. Njigi. Jimmy Wanjigi. Mũthuri mwega. No rĩu nĩ ambirie nĩ akũhana ta arora bara, tondũ advice ĩrĩa arahe andũ, Akauga atĩ arauga atĩrĩrĩ, "Wanjigi tell Kenyans to start tax revolution." So Wanjigi says it, reke turore. Wanjigi says that another civic action on tax revolt is yet to be formed to cripple Kenyans Kwanza administration. Haya, he questioned the essence of filing nil returns, urging young unemployed Kenyans to shun filing tax return. No kũherithĩka. No ithuĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ abatiĩ kũrora rĩmwe. Kũrora tondũ wa rĩrĩ, rĩu ona kwaga kũrĩha tax nĩ ĩra make sense kweli? Ndara make sense. Actually ndĩranimĩkĩra sense no korwo nĩ explainĩte nĩkĩ araugaga really. Tondũ Kĩrĩa arageragia niĩ atĩ kuga nĩ ndĩramĩnyita on a rĩrĩ. service level na Kĩrĩa araugaga nĩ rĩrĩ, nona ũrĩa tũbairaga kĩrĩa returns. Niĩ kwanza ndũire njĩkĩraga kĩrĩa Nils return. Nil. Ona ngorwo onokorwo ndĩna rĩmwe itaihũririe ngĩgũthwo ngiri. Rĩu we no kũgũthwo kĩrĩa Niĩ ndĩna ndĩna penalty. penalty. Niĩ ngorwo nayo. Ndũkamake. Mũthuri ũyũ rĩ, aya one tuoe ona advice rĩu ta ĩyo, no ũkagũthwo penalty ta ndagi kangiricho. No waherithĩka tondũ no ngarĩha nyende kanjage kwenda rĩrĩa Akĩ ngabatara rĩu wendo services. agĩthira. Tiguo? Na rĩu ũguo nĩguo arenda mũyuthi wothe ũrĩ ho eke. Hau Mũthuri nĩ ũrora bara, reke twĩkwĩrage tene, etha ĩndie ĩngĩ kũrĩa no ũtuĩke ĩkũrĩa. President mwega mũno, no rĩu Rĩu, president ha president ndiũĩ. Ĩ no amĩki tondũ nake no igua No no mũndũ wa biacara ũcio. Ĩ no nake ũiguaga kĩrĩa argument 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 yambia gũthiĩ ũru Kwanza eh, nĩo mũndũ ambagia kuona red flag. Kwanza argument, he argument arehete njega mũno, ugaga na Kenyaga nĩ arĩkirie kũrĩha thirĩ, twagĩrĩirwo nĩ tũrie ciũria rĩu. Ya. Akĩaria mũno. Ĩ ona Na yo thirikari ndabuatĩrĩire. ndĩahotire gũcokia, by the way. Ndiahotire, ndiahotire. Koguo, Tikio ndĩrauga. nĩ harĩ some truth in what he was saying. Mhm. Mũthuri mwega. Nĩ andigagwo atĩrĩ, mũndũ ta ũyũ by the agagũtuĩka atĩ impactful ũguo atĩ ũkaigua mũrurumo wa kĩrĩa wa mũndũ ta ũyũ nĩkĩ? Nĩ rĩrĩ, nĩ ũndũ he andũ makoragwo na big mouth, he andũ me kanua kaingĩ na nĩ maragia mũno na nĩ mohotaga kuoya the scene. Nĩwona? Ona nginya ta rĩu ambunge, ambunge, they have that power ĩtagwo power of gob. Nĩwona mahotaga kwaria mũno na nĩ mahotaga gũ pull crowd na kwaria. Rĩu ũyũ rĩ, andũ mamũrora magakiuga, kana magakiuga ũyũ nĩ biacara ciake ciagire kũingĩrana, nĩkĩo rĩu arenda gũtonyerera. Aya. Yes. Hey. On other news, tũrĩ o national news, eh? Twagĩcoka haha, judiciary nĩ ĩrarega claim, tondũ judiciary rejects claim e-filing hitch was a plot against Rigathi. Nĩ kũratuĩka hĩndĩ ĩno ya impeachment, nĩ kwarĩ na e-filing ĩrĩa yekagwo rĩ, nĩguo ĩtwarwo igoti-inĩ rĩ, cira ũyũ warĩ kuo rĩ, nĩ kũratuĩka nĩ kwagĩire na glitch, upload ya indo ici itiathiaga haraka. Rĩu Rigathĩ ndakiuga yarĩ plot, nĩ mũbango wabangĩtwo cicerithĩrio. Ũrona? No rĩu judiciary nĩ rauga aca, ithuĩ rĩ, ti ithuĩ tũkoragwo na mĩtambo na ti ithuĩ twatũmire gũthiĩ ũguo. Ũkona hena mahau, kana no makorwo nĩ mathakire, nĩ merirwo hiyo vitu isiingie kwanza, inaweza chunga. Kwĩna Zimeni ũhotekeku mitambo. mũnene mũno. Nĩguo. Mũno mũno hau. Thirikari tũtingĩmĩtĩkia. Wetĩkia ũgathuri. Thirikari ĩkoragwo na ũritũ wĩho tũtangĩmenya ũrĩa ũkoragwo. Marũga waititũ nowe. Ĩĩ. Nĩ ũkũririkana kahoro gaka karĩ kuo kũrĩa Embakasi? Ka? Gas ya gas plant ĩrĩa yaripũkire. No, ta ndarĩria kidogo. Gwekire atĩrĩrĩ, hena a very illegal gas plant mendagia gasi mwena ũrĩa wa Embakasi, ĩkĩripũka na ĩroraga andũ na ĩgĩtiga andũ aingĩ mũno na injuries. Yaripũkire gwĩ ũtukũ. Nĩ kwarĩ reports atĩ andũ nĩ manjĩtie kũigua ngasi ĩkĩnunga na makĩra ene kana thigari, borithi ikĩrwo harĩa hena ngasi ĩranunga na tũrona nĩ danger. First of all, ũmenye plant ĩyo ya ngasi ndĩagĩrĩirwo nĩ gũseta gũkorwo ĩ set up in a place of residence, tondũ tũngĩkorwo na place ya residence, he indo itagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho. Petrol station ndĩagĩrĩirwo nĩ gwakwo hakuhĩ na residence. No rĩu ũgĩthiĩ nĩ ũrona ona petrol station nĩ iragĩakwo haha nja na andũ maraikara Andũ haha. maraikara haha. Citiagĩrĩirwo. That's against the rule. Itiagĩrĩirwo. Ah, ona nĩ ũru. Nĩona nĩkĩo ndacuba ndauga ũĩ tondũ Kai, rĩrĩ tamenya nĩ ũru. Ndagĩtara ndona niĩ petrol station iria Nyingĩ. nyonete nyingĩ irĩ o mũingĩ-inĩ. Ndĩagĩrĩirwo. That's one thing. Nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na a certain radius ĩrĩa ĩtagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthondekwo. Rĩu aya rĩ, Investor Gacuke nĩ waigua ũhoro ũcio? No wega we nĩndĩronire harĩa aceteire. Mr. Investor Gachuki. Yeah. Yes, nĩ aigua ũhoro ũcio. Yaigua ũhoro ũcio, niĩ to ndĩrathoma Rĩu gathuri. rĩu ĩ, aya rĩ, gũthũkia mũno rĩ, ona matiamĩakĩte atĩ bara-inĩ kana nĩ handũ. Rĩu nĩ tokorwo nona wĩ kũndũ ta kũ, ngũkũhe example, uge wĩteithie gatagatĩ, tuge wĩ kũndũ ta wĩteithie, nona wĩteithie harĩa thoko hau ũguo, ũgoka ũgekĩra kambuni ya gũsupply gasi, ya gũthondeka, ya kĩ, ũgoka ũkamĩiga hau. Nona ĩyo nĩ Nĩ ũru. Ĩyo nĩ kũre. Rĩu andũ aya rĩ, nĩ makĩnyitirwo, ah, na nĩ marakĩheirwo bond ya 3 million. Wĩ hiya. Makorwo makĩrekererio, megũcira menja na bond ĩyo ya 3 million, tondũ nĩ kwagĩtuĩkĩte, ah, reke ngũthomere. Maugĩte atĩ businessman and founder of Maxis Energy, oh, Maxis Energy employee face 10 counts of manslaughter. Manslaughter nĩ rĩrĩ, in legal terms, ti atĩ nĩ a type of nĩ crime ĩkĩkĩte, ti atĩ woire kahiũ gĩtheca mũndũ direct, no warĩ na mahĩtia. Nĩ ta rĩu ingĩka atĩrĩrĩ, ingĩkorwo nyitĩte kahiũ. Nĩwecirĩirie. Ini aca, ti premeditated, ti murder. Ini ũngĩkorwo nyitĩ ingĩkorwo nyitĩte kahiũ, ũke ihenya, ũgwĩre kahiũ kau. That is manslaughter. Ĩĩ, no ngorwo ndĩ charged na manslaughter tondũ nĩ ngũnyitĩte kahiũ kau ũru. No ngorwo nĩ ngũkanyitĩte ũru, ũkathecwo wakua. Nona rĩu we arauga atĩ kũratuĩka nĩ anyitwo na 10 counts of manslaughter. No ya mbere no ĩtuĩke nĩ mahĩtia gũ set up nyamũ ĩyo hau, of which ndĩagĩrĩirwo nĩ gũ set up hau. Ũgakorwo kwĩ ũru mũno mwena ũcio. Rĩu tũgagĩkorwo tũgĩkinya hau, tũkauga nĩ mararekereirio na 3 million shillings bond, nĩ megũcira menja. No nĩ ũru andũ mamenye gũthondeka plants ta icio handũ harĩa andũ maraikara nĩ mahĩtia Mũingĩ-inĩ. Mamwe manene mũno. Nĩ wĩhia wao. Nĩ wĩhia wao mũnene mũno. Tuohere maitũ maria. Haya, tũthiĩ page-inĩ ya 12. Yes. Government to unveil new TVET funding model before Christmas. At That's least very we have nice. something to celebrate Ĩ kĩndũ about kĩmwe. this Christmas. Yes. Ĩ TVET. No nona nĩ kĩrĩa tambotige twakenerera tene, ti kaũndũ kaumĩrĩte, nĩ matanya. Nĩ matanya. Ĩ, atĩ so kaĩ twambia kwĩhoka thirikari gathira o rĩu. No nona nĩ kaũndũ kamwe no menya ũngĩrĩrwo kĩndũ rĩ, nĩ wega No nĩ ũgakoragwo- kwĩrĩrwo ti kũneo. Nĩguo. No menya nĩ kĩndũ ũngĩthiĩ ũrie. Nona no TVETs ingĩũrio, TVETs nĩ ciagĩrĩirwo nĩma nĩ kũheo mbeca icio. Maraheana mbeca ta cigana ũguo? Haya, ta rĩu ona reke ngũhe kohoro hau nyongerere kidogo. So the model to guarantee 85 Kenya shillings for student mark shift from university model. So the TVET is 85,000 Oh, annually. Ndaigua 85 Kenyan shillings, ndarigwo ciringi 85, okay. Taiga nĩguo ngugĩte, no sawa. So this funding, macini citũ rĩ irarehe kidogo hitilafu, no twĩ sawa. So the funding details: every TVET student will receive a government scholarship of 85,000 annually. Ũyũ nĩ kaũndũ ga kwĩrahĩra Mũno. Harĩ arutwo. TVET. Ĩĩ, tondũ mbeca icio ĩ kũu nĩ gũikio mbere. Gũikwo mbere. Mbere ko ndirona rĩ, mũraheagwo kĩndũ maximum, reke njuge rĩu ta harĩ ciothe rĩ, no anga irakinyaga 60 60,000. Harĩ mwaka. Ĩ, he mwaka. Koguo 85 ndũgĩikĩtio mbere mũno. Ona Mangĩkorwo ndũkĩhingũrĩte- mangĩkorwo ma nĩ ma ũguo Ona marauga. ndũkĩhingũrĩte kabiacara onokorwo no ga smoky hau ga gũgũsurvivithia No kũu. nĩ wega okorwo nĩ irarĩhwo cia cukuru ũthome ĩ. Ũgũthoma o rĩmwe. Ũthome o rĩmwe Rĩu thĩna ũrĩkie thĩna ũthiĩ wa TVET. Thĩna wa andũ ta ithuĩ twamenyerire kũhacwo tene rĩ, nona niĩ ndĩrona nginya biacara o Ona hau. wauga kwanza hau hakũhacũ rĩ, hena ga story ngũkũnyitithanĩria nako na nĩ ũkũnjĩra kana nĩguo. No tũrĩ o mathomo-inĩ bado, gũgatuĩka atĩrĩrĩ, TSC, ĩno nĩ Teacher Service Commission, ask to employ counselors to tackle teachers' mental illnesses. Arimũ nĩ mararwara mũno mentally, gwagĩtuĩka nĩ kwaga mbeca, nĩ kwaga ta rĩu mawĩra magagũkorwo atĩ arimũ nĩ makaga gũpromotwo, maũndũ ta macio. Nona tene tene waiguaga kũrĩa nĩ kwa mwarimũ eka ũguo, so it was a big deal. Thaa ici rĩ, reke ngwĩre, korwo kũrĩ andũ macũnĩtwo nĩ ini, nĩ Nĩ arimũ. arimũ, nĩ arimũ. Nĩ arimũ. Mena kĩrĩro kĩnene mũno. Na rĩmwe ona njugaga atĩrĩrĩ, no gũkũ kũrĩ mũndũ ũbatiĩ kũrĩhwo goro, nĩ arimũ. Nĩ arimũ. Ona wambĩrĩire kwanza ona mwarimũ wa natharĩ. Niĩ njugaga Ta rĩu njikũria atĩrĩrĩ, we rĩu we, we no ikaranie na mwana ũguo rĩu ũguo mwana itinda ũguo atĩ ngũmũmirie ũmũtware kĩoro, Nĩ ngũri. Ũmwaraini nginya atuĩke rĩu kĩndĩ kĩrĩa rĩu ta rĩu Nĩ tũrĩ ngũri. thaa ici. Nĩ ngũri. Ũrĩigua mũndũ ũcio anga 3000 mweri, anga kĩ Very bad. 6000 atĩa, hĩndĩ ĩyo rĩu ateithĩtio mũno 60,000 kana kĩndũ ta kĩu. Njugaga nona korwo kũrĩ andũ mabatiĩ kũ-invest mbeca, mũndũ ũcio nĩwe ũthomithĩtie atongoria aya, nĩwe ũthomithĩtie mũndũ wothe ũrĩa wĩtaga mũnene, engineer, nani nani, ahĩtũkĩire moko-inĩ ma mwarimũ. Ta rĩu ona nĩgetha ũkinye kũrĩ lecturer rĩ, lecturer nĩwe ũrĩhagwo mbeca iria nyingĩ rĩ, andiraga na mũndũ mũgima. Ona to nginya ũthiĩ kĩrathi kĩu kana kĩ, no arĩa rĩu a primary na kĩ rĩ, handũ ao mekĩrĩrwo na mekĩrĩrwo kagĩna kangĩgweteka rĩ, Kahoreru. Ai, nĩ ũhoro wĩna kĩeha. Thaa ici ndũngĩrahĩra ngona gũtuĩka Gũkorwo mwarimũ. Nĩ ta nĩona tene he Martha Karua ndaiguire akĩheana ũhoro akauga atĩrĩrĩ, Hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire thirikari-inĩ rĩ, maybe gũtuĩkanga MP, hĩndĩ ĩyo marĩhagwaga 15,000. Nĩ ũraigua ũndũ, nĩ ũraigua ũndũ ũcio? Imagine 15,000. Rĩu ugaga atĩrĩrĩ, baba wao nĩ amwĩrire, ati kaba niĩ ndĩ mwarimũ ndĩhagwo mbeca nyingĩ gũgũkĩra. Ndũtigane na wĩra ũcio. Nĩ ũrona? Arimũ tene nĩ marĩ na kĩrĩa, walikuwa nĩ metĩkĩrĩkĩte, nĩ marĩhagwo wega. Na maũndũ nĩ mathiaga wega kũrĩ arimũ. Ongĩkũnyithanagĩria ũhoro ũcio na nĩ ũkũnjĩra kana nĩ marĩ. Na kĩrĩa ona ndũkĩmaririkania nginya kĩrĩa madamu ũcio wagweta, nĩgetha mathiĩ marore. Ũngĩrora page-inĩ ya 10, "The Birth of Law Reforms and Why I Declined Kibaki's Appointment as Shadow Minister." Wow, that's So nice. that's from the Iron Lady. Lady, ready, ready. Tũtikĩrĩa kũrĩa Nyeri. Madam Martha wa Karua. Madam Martha wa Karua. Very nice. Na ibuku An amazing rĩake woman. Nĩ araunchaga ibuku. Ibuku Ĩtagwo Against Against Tide. the, yeah. Against the Tide. Yeah. Very good book. Ibuku ona nĩ ngũrĩetha rĩu. Niĩ ndĩ mũthomi wa mabuku, athuri. Ethana narĩo. Kuma no gĩthũngũ gĩtaumana na kanua. No gũthoma Gũthoma? Ah, invest in knowledge, mzae. Nona kwanza twĩ hau ha Martha wa Karua, nĩ aregire. Nona Martha wa Karua nĩ arĩa gũtuĩkaga atĩ ũraigua Mũrũgamo. E mũrũgamo. E mũrũgamo. Arĩa nĩ megũkwĩra ikara na mbeca ciaku. Ũrĩa nake nginya tondũ nĩ akĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo atĩa? Ah, Kirinyaga. Arĩ Kirinyaga nĩguo MP at some point. Yeah, I think, yeah. Rĩu ĩ, andũ matia maugaga matimwendete ko no nomenya nĩkĩ nĩ aregaga kũheana ĩtagwo atĩa? Mahaki. Kickbacks, yes. Nĩwona niĩ mwanjagũra ngamũtetere, mũtinanjagũra thiĩ ngaiye mbeca ndĩmũhe. Ndĩmũrehere. Koguo ti ũrĩa andũ mokaga maugaga ũũ nĩ ngamu, ũũ nĩ ngamu, no arauga mbeca iria ndĩrarĩhwo, ndĩrarĩhwo ciakwa, no niĩ nĩ ngũmũtetera na ndĩrarĩhwo icio na gũtirĩ mbeca ndĩraiya. Ndaneo mbeca kũrĩa nĩ the main government, nĩ ngũka ndĩmũrutĩre wĩra. She's a very nice lady. Nyitithania ũhoro ũcio na ũrĩa ũkugaga atĩrĩrĩ about nĩ ũkũnjĩra haha kana nĩ ma 7 out of 10 working youths have side hustles, poll shows. Poll news ironania that andũ 7 harĩ 10, andũ aya anini, o mũndũ nĩ akoragwo na side hustle, nĩguo? Ĩĩ, niĩ no njĩtĩkanie na ũhoro ũcio, tondũ niĩ ona andũ arĩa aingĩ njũĩ, ngwambĩrĩire ũũ, andũ arĩa aingĩ hakuhĩ o mũndũ nĩ akoragwo na side hustle fulani ekaga, either nĩ online, either nĩ physically. By the way, ona ingĩtara ngona arata hakuhĩ akwa othe, ndiũĩ nũ atĩ ũkoragwo atĩ ũtarĩ na ga side hustle, either direct or indirect. Hena handũ. Ĩni. Haya, hau nĩ hega mũno. Wĩna ũhoro ũngĩ? Niĩ ndĩna ũhoro ingĩhinga naguo haha, na nĩ ũhoro ndikangũwĩta wĩna kĩeha kana nĩkĩ. Nĩ andũ erĩ marĩ haha na two very different opinion. Gĩkĩona nĩ kĩũria tũkũria nginya mwĩroreri hau nĩgetha magerie macomment to engage. Should all school girls be given free sanitary pads? Mũndũ ũrĩ haha wĩtagwo ũrĩa rĩ kũrĩ Foibe Maina augĩte yes, nake Mustafa Lusaka akauga no. So according to argument ya Foibe nĩ atĩ poverty should not deprive them of dignity, which I agree. Athuri gakauga atĩrĩrĩ, it will be too costly for taxpayers. Wow, kagĩrĩirwo nĩ kahũrwo rũhĩ kau. Ndikwenda kwaria mũthuri. Kau ĩ. Mũthuri inũka. Nĩ inũke. Mũthuri inũka ũtena atĩrĩrĩ. Ũcio rĩ, waikara kwenya thuku akĩrwo mũthuri inũka ũtanahũrwo. Ndaigua ũkiuga ũguo ndaririkana exactly ũkiuga mũthuri inũka, ngai, mũthuri ndũinũke. Mũthuri ndũinũke. Mũthuri ndũinũke ũtanahũrwo ma. Atĩ it will be too costly for taxpayers. What do you mean? What do you mean? Ai. Nake nona nĩkĩ, by the way, the difference with the two is that Phoebe is an educationist. Ona ndiĩ ndaigua title ta ĩyo, kũrĩ kĩndũ ta kĩu, educationist? Yes. Mũthomi. Mũthomi. Wow. Msomi. Mustafa Lusaka nĩwe nũ? City resident mani arũme thomai, ĩyo nĩ title ĩrĩkũ, the city resident? Ũcio ti mũikari wa kĩrĩa wa matũra? Ũcio nĩ Kana mũikari wa matũra. Ah, sawa. On a No serious wonder, note. no wonder, no wonder that's your argument. Na ni nĩ kũhinga, nĩ ngũhinga na ũhoro wĩ haha. Ah, ũkauga how KU and JKUAT sank millions in idle Rwanda campuses. Makiugire atĩrĩrĩ nĩ kũ expand, magagĩthiĩ kũrĩa ũguo Rwanda, agĩtuĩka nĩ gũkũhingũrwo Kenyatta University kũrĩa Rwanda. Ng'aro. Nĩ ũrona? Ĩĩ. Ah, kana magakĩhingũra JKUAT kũrĩa Rwanda. No arĩa nĩ marenda kũigua, ah, makauga ca ici tũtigũthomera. Ũgakora atĩrĩrĩ, it's Andũ a kũu makarega gũthomera cukuru icio. Makagora ĩĩ, nĩ makaga gũthiĩ. Ah. No nĩ ũhoro ndĩrenda andũ nĩ megũthiĩ matĩtĩrithie. Ĩni, wĩ harĩa ũguo page 29. Nĩ megũthiĩ marore. Atĩ ta rĩu rĩ, niĩ ona nĩ ngũthiĩ rĩu international. International. He. Ndũrakĩmenya thirikari ĩrĩa ĩraingĩra January nĩ yaũ? Kũrĩa nĩ kũra depend na kwĩra ingĩra ithuĩ tũgũkorwo na thirikari o ĩno. Twĩ US. O twĩ US. Ah. Njugire twathiĩ international. Nĩ ya Mr Trump. Yeah. So TikTok close, eh? Closure. Yeah, closure to US ban after losing court appeal. Haya. Ndĩronire Koguo no ĩkahingwo. Malcolm ũrĩa wa Machurches na Manyunyes. Kandũ yaroraga inereke yawe njĩke ũrĩa ĩkaga ĩkĩrekondi rĩ, tuge ĩno nĩ thimũ ĩkoragwo Machurches na Manyunyes. So wacha ni show. Rĩu kandũ ĩyo nĩ ĩrĩka kuga niĩ wandaiguĩte nake ngiuga nĩ kakara, tondũ rĩmwe ndĩmĩoya serious maita maingĩ, no rĩu ĩyo ndĩrarigirwo atĩa TikTok ĩngĩbanwo atĩa. Kumbe araragia ũhoro wa kũu US. Nĩ the Kenyans in US, we salute you. So the TikTok closure to US ban after losing court appeal, kũrĩ ũndũ ũkũnjĩraga itoĩ kana nĩ mwĩkĩrĩre mũkonde, atĩ TikTok ownership yayo ĩkoragwo ĩrĩ kũrĩa kĩrĩa China. China. Na US government kwanza rĩu yoyo Hapendi nĩ China. Nĩ Kwanza mũthuri kwanza the incoming Trump ametaga China. Ugoga China. Oragio atĩ nĩ kĩuga COVID yumĩte China, akauga yeah, because it's from China. Hapendi China. Oh. Yeah. So it also says that TikTok is a conduct to spread propaganda through China, and app owner ByteDance strongly deny this claim. So by the way ũrĩa nĩwe ũrarehe kĩrĩa warĩ mwarĩ ũyũ kidogo, na ndĩrona ta kĩrĩa ta kũingĩra gwake thirikari nĩ kũgũchangiĩra TikTok ĩno. So and even if Trump does manage to save TikTok, he has already flip flopped in his stance toward the app, and there is no guarantee he won't get after it later. No mahota gwĩka ũrĩa thaa ici, no ithe ndagũkorwo thirikari-inĩ. No akamĩtegera na hau mbere no Good. sawa, tũhorere, no later ũkaigua ũrĩa hagathiĩ hau mbere. Yeah. Ũndũ ũcio ũngĩ uma international. Oh, ũrĩa wa international. He international level news ndĩ nayo haha tũtanathiĩ ũyũ ĩngĩ. South Korea president banned from foreign travels. Nĩ ũrakĩmenya South Korea he hĩndĩ kũrageretie kũhagũrwo thirikari. South Korean president etagwo Yoon Suk Yeol nĩ arageretie kũhagũrwo na mũbango ũcio ũragũana rĩu ĩ, nĩ gũtuĩkĩte atĩrĩ, ndangĩtĩkĩrio kwamba gũthiĩ kana kwamba kuma yona kuma bũrũri-inĩ ũcio. Ndetĩkĩtio, nĩ banned, ndangĩamba kuma, nĩ ikare kũu kwanza. Nĩũrona? Koguo people should borrow a leaf. Andũ nĩ marageria gũcenjia thirikari, no ndinauga macenjie thirikari, no mwĩcirie mũno hau. Yes. Ũhoro ũcio, okay. Ũngĩ uma wa France. Ririkana France, Mr Director, France. Oh, ah, Oh, Trump. nice. Trump nĩ ararega mũcara. Nĩ ararega mũcara. Ũhoro ũcio international, atĩ wa mũthuri ũyũ wĩtwo Trump kũrega kũrega mũcara. Mũcara. Kĩa Very ngwĩre? nice. Hey, very ironic. Rĩu rĩ ĩrorĩa Kasongo. ndakoe mũcara. Mr Mash. Na andũ acio no aririkana maingĩrire thirikari-inĩ, ũndũ wa mbere mambirie gũtetera nĩ mũcara, maugage ngari ciao anga itibugeragwo, anga kĩ. Macenjirie nginya ngari ya ikaithi. Andũ aya ona nyonaga rĩrĩ watho ũcio, tondũ anga nĩ macokire kũũgũithia, nĩ wareheirwo chini ya maji ũguo. Ai, niĩ ndiretĩkia, ndiĩtĩkagia atĩ nĩ mehereirie ũguo. Mũthuri ũcio wĩtagwo Trump nake nĩ big, nĩ beast, nĩ billionaire. Arĩa nĩ ũrĩa mbeca ũcio nĩ arĩa tugaga atĩrĩrĩ, ti mbeca aretha, ndaingĩte hau gwetha mbeca, endaga kĩndũ gĩtagwo power. Kĩreke mũici wa, ah, ti mũici wa kĩrĩa, kĩreke rĩrĩ Mweng'eri. Ĩhĩ, kĩreke mũrĩithia wa ngũkũ agĩethere kĩrĩa generation Ĩ, mũrĩithia wa iroka. ngũkũ. Ĩni. No we ndĩreta athlete, nĩ arengerete handũ. Oh, ĩ, ĩ. He handũ Na arateng'erire. ndĩrona kĩrĩa ĩyo mũno. Ona nĩtũramĩgwetete video-inĩ ya ira. Tũgĩthiĩ na mbere, tũgũthiaga na mbere tũkĩrĩkagĩrĩria. O gĩthiaga kũrĩa mwena wa burudani. Ya burudani rĩu, tũkĩingĩrĩte burudani-inĩ rĩ, tũtikĩrĩ na ũhoro wa kwĩrahĩra. Ta ithuĩ ta rĩu ithuĩ tũkĩrĩ industry ona ithuĩ twĩ burudani-inĩ. Nĩma. Yeah. Eh. Niĩ ũmwe wa andũ arĩa mani inspireaga, arĩa mani inspireaga kĩrĩa-inĩ, content creation-inĩ, nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mkurugenzi. Ah, Mkuru. Very good person. Very nice. Very, very a great man. Yeah, great man indeed. So Abel Mutua Trinity Experience ahe na show ya gũ premiere movie Makosa ni Yangu. It sold out over 6000 people. 6000 people. Wow, that's So that's it a has good number. become, kũringana na marauga, reke ndĩmĩthome ũrĩa ĩrĩ. So the biggest film premiere in Africa yatongoririe In Africa. Na akiuga rĩ, akĩaria hĩndĩ ĩrĩa yarĩ sold out rĩ, augire nĩ ũndũ location yaga wega, indo tiga rĩu iria atĩ ibangagwo atĩ Auto. Kasarani tondũ tũngĩakĩihũrire kũu ndarĩ. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, nĩwe worldwide nĩ namba cigana? Yes. Yes. Nĩ ũngĩci Namba- ũkiuga na kũu 300. Namba Namba igana. 5. Worldwide. Worldwide athuri. Worldwide. He. Ĩtĩkia ĩtĩkia. Yo ti nyota man. Nĩ nyota nginya Yo ti nyota. Na bado ũndũ ũngĩ tũbataire kũmenya nĩ atĩ andũ nĩ mambĩtie kũ accept kĩrĩa Kenya Kenyan content, content. Content itũ. Kenyan content marafeed mũno. Kũrarĩ nginya na show ya Happy Country ĩrĩa Ya Kena. Ya Kena. Crazy Kena. Yes. Na no Shout out. ũrĩa nayo yarĩ sold out. Juzi kwarĩ na ya ũrĩa TTN. TTNT Juguna. TTNT. Jugush. Ya Jugush. Yes. Nĩwona nayo ũrĩa yathire wega. Nĩguo nĩ irarĩa mũno. Nĩũronire concert ĩrĩa yarĩ kuo ya Diamond? Maretirie Na kĩ- marauga marenda Willy marenda Paul. Willy Paul. Nĩguo. Na ndĩronire by the way nĩ yabangire concert ya February. Ĩyo nayo nĩ tũmĩetereire. Ĩyo no Ayo, nginya ĩyo tũgathiĩ. no nginya. Ĩyo no nginya. Anga nĩ twanjia gwĩtĩkĩra. Nĩ twanjia Nĩtwanjia kwĩĩtĩkĩra. By the way, na ũmenye kĩu nĩkĩo Nĩgũka kĩarĩ hamwe. kĩrĩro kuma tene. Play Kenyan music, sijui kĩ content cia Kenya tũciamũkĩrie. The future is very luminous. Onawe wĩ hau, ingĩra gũkũ ũguo. Ingĩra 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 na tũendelee gũ support Ĩĩ, content ya nĩkĩo Kenya. tũthiĩ na mbere na gũ-support content ĩno. Ya Kenya especially. Kuma na ũhoro ũngĩ burudani-inĩ we. Ah, reke tũrĩkĩrie na ũhoro ũraumĩrĩire ira. Nĩ ũĩ the rapper Jay-Z, nĩ ũraigua Jay-Z? Ĩĩ, Nĩ ũrĩa ndĩmũiguaga. ũkĩhikĩtie Beyonce. Oh. Nĩ ũraigua? Ĩĩ. Ĩĩ. Na ngamenya. Ũcio rĩ, igakorwo agĩtuĩka Jay-Z accused in a civil lawsuit of raping a 13-year-old girl in 2000 along with Sean Diddy Combs. He ũhoro ũrakoretwo Nĩ ũhoro ũcio nĩguo ũrenda gũthoma ikĩauga ndimũĩ. Ehe, no nginya reke ndũngiuga ndũmũĩ tondũ wa rĩrĩ, eh? Andũ Ndakĩrĩ witũ niĩ. Ĩ, ti wanyu. Nĩtetagĩra andũ aitũ nĩo Nĩguo ndĩkũbata. ũmahũraga ũgĩmacokagia na Jay-Z, mũciĩ. wauga nũ ũcio Jay-Z, Gen Jay-Z, Z. Jay-Z, Gen, eh? Jay-Z nĩ ũkũmũmenyete ũtigithie. Ngauga Wauga nĩ atĩrĩ, wa Rihanna kana ĩ, wauga ndauga ũ? ndauga nĩ wa Beyonce. Oh, Ĩ. ah, okay. Atĩ nĩ kĩeka? Nĩ accused of raping a 13-year-old girl in 2000 mena Sean Diddy, Sean Diddy Combs. Diddy rĩ, Ndikĩmũĩ nĩ Diddy ũrĩa ũmwe ũrĩa kũratuĩkire rĩ, just ĩrarĩ rĩ Wakĩguta. Wakĩgu Ũcio etagwo Thedekia wa Kĩnana wa Amerika. Thedekia wa Kĩnana rĩ. Rĩu Nĩkĩ ĩ arekire nake? Oh, ũcio ũcio manyitanĩire rĩu nake. atĩ manyitanĩire nake na ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo rĩu ĩ nĩ kũrakĩrĩ na macokio ma the rapper Jay-Z. Arakiuga atĩrĩrĩ, he termed the allegations idiotic. No ũrĩa ũrauga atĩ nĩ arĩpirwo rĩ, nĩ anonymous, onake areta John Doe, nĩ ta ũrĩa tũkoragwo Jane Doe, nĩ ta ũrĩa tũkoragwo na John Doe, rĩtwa rĩake rĩtiraneanwo, nĩ mũndũ anonymous. Nona he arĩa meyumĩragia makuga atĩrĩrĩ, ndarĩ ho na nĩ na Atĩ back in two? 2000. Back in 2000 nĩ Yes, rarĩpirwo? Yes. Tuko 2024. So 24 plus 13? It's 37. Ĩ, atĩ Wauga atĩrĩrĩ, arĩ 13 years. Arĩ 13 years. Yes. Na kwarĩ 2000. Yes. Nĩguo? Ĩ. Wĩ sure? Mĩaka 24 kuma hĩndĩ ĩyo. Mĩaka 24 nginya haha tũrĩ. Yes. Ongerera 13. Mũndũ ũcio rĩ, he, niĩ ngwaria mũno ĩ. No mũndũ wĩna rwake. Tondũ arĩ nĩguo gũcokagwo ona ĩno ya Diddy rĩ, mokaga after a very long time, ũgatuĩka atĩrĩrĩ, he ũndũ gwakĩte mĩaka mĩingĩ, nĩ hĩndĩ ndoka kwĩyumĩria kwaria. Jay-Z ũyũ, Gen Z rĩ, ũyũ ndarigwo nĩwe rĩ. Ngũrie nĩ wa mĩaka igana? We nĩ mũthuri mũkũrũ, ti mũkũrũ ũguo mũno, e 50 something. Minus 24 angĩarĩ ta mĩaka ta igana? Arĩ o arĩ mũnene. No ũndũ ũngĩ, arĩ mĩaka 30, 30 something, 30. Ndiragĩkondoni kaũndũ kau kana ndiraka entertain, no nona imũndũ ici cia majuu na tigũcionera tigaya rĩu mathiĩte aitũ acio a kũu, acio a gwitũ nĩo mabani aitũ, ndikwaria mũno, acio a kũu nĩ kĩrĩa mekĩte. Ehe, mekaga ũrĩa ma mekaga ũrĩa ngugaga mekaga atĩa. Nĩho kũnjĩraga. Ĩĩ. Ũrahe ũhoro. Makoragwo marĩ anene. Tuona nginya Ĩĩ, ũcemania na nĩkĩo mũndũ ũrona nginya tarĩ kĩrĩa wĩragwo atĩ ũyũ ena mĩaka anga 20 k, nginya rĩrĩa Mũndũ- gũkĩte Olympics atĩ under 18. Nĩ mũndũ ũngĩkuoya nginya Gĩkĩ nĩ harũ kĩaiywo ũguo. gĩthurano no sawa. Kimeibiwa. Kimeibiwa, lakini tufanye what? To do what? Ini. Eh, niĩ itarĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga no ũkorirwo naguo. Aca, niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga. Mũthenya nĩ mwega ũyũ, nĩguo rĩu tũrakĩhinga. Ah, ona we ũndũ ũngĩ ũrenda kuga? Niĩ ona niĩ itarĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga tiga gũcokeria mafans aitũ ngatho, na gũcokeria director witũ wa mĩtambo ũrĩa ũrĩ harĩa thutha, Director Mwaura Linus, director mtu wa nguvu. Yeah? Yes. Kũrĩ karĩtwa ĩtaga ndariganĩrwo ndereka kũrĩ rĩtwa ĩtaga AKA. AKA? No rĩu wahota kwĩta Aca erwo we. atĩrĩrĩ, nĩ Simba ĩtaga Simba, tũrerirwo Simba no Simba nĩ ũmwe nĩ Arati. Simba Arati. Rĩu nĩ aigĩre nĩtũkariuga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hau ũguo. Simba. Nĩ arĩũka kũmũgeithia haha ũguo. Ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũnyitanĩri wanyu gũkorwo na ithuĩ kuma kĩanjĩrĩria nginya thaa ici. We don't take that for granted. You are big family to us na nĩ mwatuĩkire, nĩ mwetĩkĩrire a gũtuĩka hamwe na family ĩno itũ, tũgacokia na tũkanyiha, tũkanyiha nĩ kũnyiha. We are humbled. Ĩĩ, tũkanyenyekea mũno, tũkamasalute. Mwĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere gũ-subscribe, kũ-like, gũ-share na gũ-comment hau na gũ-compliment, even critics hau ũguo mwatwĩra haha nĩ mũrora rũngai ũũ, rũngai ũũ, nĩ tũthikagĩrĩria tũrĩ andũ anini. Tigai kuga tũtiĩrĩkaga kaũndũ kau kwanza, by the way, atĩ youth matiĩrĩkaga, nĩ twĩrĩkaga mũno, tũmwendete mũno. Gĩai na mũthenya mwega na mũrĩme gũkumia. Gĩai na mũthenya mwega, nĩ thayũ. Thayũ. Njĩra njigue. Njĩra njigue. Sarap.